Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV Kikuyu trending oro hamwe na Castro Media ngunyite ogeni hoine wa muthenya wa umuthi na makiria nguthie na mbere gucokeria ngatho ni undu wa kwirораgira video citu ona gutuma channel ici citu igakora na njira nene na tukambire video tukwiraga akordo subscribe te kan hindi wa cemania na video ino rita ria mbere ugetikira go subscribe thini wa channel ino kuona subscription ndirihagirwo hena andu makoretwo makiuria hihi da subscribe ni ndirengagwo mbeca subscription ndirengaga ona ki uguririkana go subscribe no kahutagia gakengere nigetha video ri twekero gatweka notified wakero mwena uyu ngirira mugeni wa mwanya ndego ure njitago muhia wa maingi wara mwena uyu ngi ndina mugeni wa mwanya ni kairitu twarehete guku mitambo-ini a while back na gagitukania muno no thutha wa ukarehe maundu maingi makihanikite muthenya wa umuthi tuma guku tugucutaga video yake ndakiuga tuko tukigia na tuko tukiarania nake tuko tuki look back into what has happened after we did the interview tekere munyite ogeni etagwo Hana G official yeah ni umerete kana ndimere Hana G riu nirio official ritwa ria kuina yeah Hana G official nirio ritwa ria kwa ria kuina ria uini ndio raina nario yeah utaipata pale YouTube yeah nako kungi Hana G iko tu YouTube Facebook ni Antora TikTok ni Hana Mutura. Wow nice to meet you Hana again uraigua atia muthenya wa umuthi how are you? I'm fine, I'm feeling happy. Ni mukenu muno. Yeah, and I thank God. Nego. Hindu wa mundu uria utonire video yegiri no nyende umwire uria witagwo. Okay, no watwira uria witagwo utwire just a little bit about yourself. Ona nitukuhutia Ruimbo. Rwende coka tuhutie rwaku. Okay. Okay, mwiroreri hamaritwo ni Hana Gathoni. Ndi murutwo Tips College, ndi rapa to fashion and design. Yeah. I'm in semester 4 now. Yeah. Nkurikirarithia. Ni rathomete tele. Sasa this digetie semester 2. Digetie 2. Wow, that is great. Maisha mathukuru mahana atia? Maisha maskuru thaici me fine, very fine. Yeah, ni marathi wega. I'm studying well, but sahi tushafunga nilifanya exam. Nilimaliza last week exam. Sasa hii tushafunga. Hede okire hara no okire ugituinira wega. Na no nyire ndu wa mundu utonire video egiri. Utuinire. Na hena waina nyimbo cia kairetu karia. Ndikane gutuhuteria rumwe. Njokere ugorie ruru tugucutaga tuine. Irare miaka 12 ngoro yake toire na maithori gutire gwake kurare kwega gekeno gwake kiare rugano no gesori arahutirie omothe yone wairarutaga ni magutire warota umago wera Ngai betiano akarekia nejoe weru yudigotora maya mothano maida nini Ngai nwara dutera wera mathe wagekeno ni urakira. Wow, leke toine rungi ni tukaro nginya toine ana inde ngitoinire ciothe no muthe leke toine igiri tucoke toine rwaku to no kumaririkania Tetekera hode mwathi wako thabia wega odo kiumbe kingi kieru niherete teka wakunjohera na unyite gwako twarane na ni na unyite gwako twarane na ni tetekera hode mwathi wako thabia wega odo kiumbe kingi kieru niherete teka wakunjohera na unyite gwako twarane na ni na unyite gwako twarane na ni tinero samikei tinero tu samikei riu turikiri hau riu ni rwa mwisho Tatoira tana waerikana kuoya na iromo nego guthaitha tho ciakwa cianyona nicikajoria kaeoro kagera ndibaite ni atia ndigiriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Emmanuel
Ngai wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Na mũthenya no ũriuga nĩ wega kũrĩ andũ arĩa makũnyitĩire hihi thutha wa gwĩka interview. Na no ngũrie no ine rĩngĩ ngũinithie rĩngĩ mũrango wa kana. Mũrango wa kana nĩ ũrora. Nĩ ũrora. Right, nĩ tũgũcoka hau ini-inĩ. No nyende looking back thutha wa gwĩka interview hihi rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa? Okay, after twatigana tweka interview maũndũ makwa njokire Ngai ngatho tondũ maũndũ makwa nĩ macenjetie and macenjetie in a better way tondũ rĩrĩa twacemanirie na inyuĩ rita rĩa mbere twacemanirie na inyuĩ itarĩ cukuru and at that time watu walikuwa shule so I was not in school to your fees and now mtu tu amejitokeza akanilipia fees and yeah we thank God for that. Then bado tukipatana na nyinyi nilikuwa na wimbo ilikuwa studio pending juu haikuwa imelipiwa. Okay, bado mtu tu akanisaidia the Goshen studio ni yeye ndo amenirekodia my audio na bado the video yenye ita come that is next week. Wow. Mwirori akona oigua Goshen Studios atuhũrĩire igua kĩheo kĩa hana audio arutire free of charge na nĩngũgwĩkĩra namba yake ha screen-inĩ no itanagwĩkĩra reke tũcoke gwĩ hana rwĩmbo rũrũ rwakomete kũrĩa studio rĩ nĩ wakĩrutire audio I think nĩ wega ũtũinĩre nĩgetha mũndũ arũigue na tũkũina naruo. Ndirenda Ngai wakwa jitikira tu Ngai jitikira tu Kĩgũtungata Ngai jitikira tu. Wow Mwirori rũu nĩruo rwĩmbo rwa kairĩtu gaka na nĩ ngũkũria ciũria cigana na ciĩgiĩ rwĩmbo rũrũ ũkĩina Ngai agwĩtĩkĩre rĩ kawageragĩra kahinda karitũ? Okay, ngina rwĩmbo rwa njĩtĩkĩra nĩ okay hakinyĩte handũ ngakorwo okay nĩ mũndũ nĩigaga nĩ mũhonoku uga wĩ mũhonoku no ũgakorwo maũndũ marĩa wekaga tene rĩ no ũrameka thaa ici so kaigua ndũkĩti kaigua nĩ ũhonokete we lukewarm na wagĩrĩirwo gũkorwo cold kana warm. Yeah, and so that time nĩ ndabataraga gwĩtĩkĩrĩka tondũ bado ndaiguaga no nginya ingĩenda kũina yani gũtungatĩra Ngai so nĩ ndenda Ngai anjĩtĩkĩre nĩgetha hote kumĩra. Yes. Thaa ici wethũkia ũguo rĩ nĩ ũraigua ta wĩtĩkĩrĩkĩte? Biũ. Thaa ici nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte na no gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩguo niĩ ona nĩ ngũkũhoera gwĩtĩkĩrĩka especially rwĩmbo rũrũ rũrauma rĩ? Next week. Next week. Wĩna mũthenya specific? Aca. Ndũkĩmere rwĩmbo nĩ rũrauma no kĩmere kũrĩa makaruona. Okay, mwĩroreri rwĩmbo rwakwa rũgũkorwo rũkiuma that is njĩtĩkĩra rũgũkorwo rũkiuma next week. Uthi harĩa YouTube or search Hana G official hau nĩho rũgũkorwo rũkĩrekererio. Subscribe, share, comment, like and Ngai nĩ ũkũrathima. Ngai nĩ ũkũmarathima. Orani no ndĩtĩrithia hau mũthii harĩa Hana G official mwena wa YouTube rwĩmbo rwake rwerũ nĩ rũkuma next week. To support no kairĩtu kanini kareyũkĩrĩria tuka support na arĩ tukĩoneka nĩ gũkinya step wĩngĩ ona ya maisha. Tukiuma hau Hana G rĩ no wakorirwo kĩgweta andũ aingĩ mũno kana ũkĩina nyĩmbo cia andũ aingĩ mũno during the last interview. Did anybody reach out? Okay,
Asha tikoretwo hena okay nitukoretwo tukiaria na any different but bado hawaja come up with anything. No ni marageria uria tungiteithania niguo no muguteithania maundu no kahora. Yes, nitonire kana Janet, she's like your idol. Ndonire kina nyimbo ciake no nyende kuria atiri hihi thutha ona wakuyumiria thutha wothe ri wanagia kanya ga gucemania nake. Okay, Janet tukoretwo tukiaria nake na thimo tukoretwo tukiaria and nikamwelezea ngimwelezera ndirathire na ndiraruta audio and so nilikuwa na reach out ndo maybe okay anisaidie in this industry and so alinitshanga audio that is alinitshia audio and hii wimbo mpya hii wimbo na she liked the song so I'm hoping there is something maybe wow na she's planning I don't know but God will take the control of everything. No kwa ufagira kindu kinene tukima hau ri no nyende kuria ni winaga nyimbo ciene muno no gacina wega waneciria gwika cover song. Okay, uhoro wa cover song ngithie studio hiri muthenya ucio ndathire studio nigetha record ile recording ya kwanza ndathiaga gwika cover song so ndiathia ku record rwimbo ruru and so ria ndakinyire studio okay kuringana na mbeca iria ciarĩ tũrĩ gwĩka cover song nĩcio ciagire so nilirecord hii wimbo na nikaiacha tu juadi hii siku ilipianga nilirecord na nikaiacha so that's why sikufanya cover song lakini napenda sana kufanya nilikuwa napenda sana hadi saa hii napenda kufanya cover song and tulikuwa tushaongea na Janet na akaitikia nifanye hiyo cover song yake. Yeah. Wow, tukima hau ri we mwini upcoming na ni uronete kairetu kareta go Thutha karare ka upcoming no this gathiete muno how are you feeling na ndetwe ugiuga atia wita mwini upcoming kana comment uhoro wayo atia wabere ni gukenera muno tondu about Thutha kwanza unaona ametoka chini sana and sahi kwenye yako she's in another level tugakenera Ngai na ni wega gukenera kirathimo kio cionge nigetha nawe ona gya kwikenererwo no rathimo makiria so ni ndirakenera muno ugo arathie go take step by step and she'll go far she's going far ugakenera kira talent yake uria raina na everything about her niguo hari aini upcoming ri tondu muri ingi ni mwini uriku you looking up to kana mwinero wake gukenagia. Okay, Thutha the kuimba kwake bado kunanifurahisha and I like the way she's singing her voice nini maneno zake bado they are amazing so I love the way she's doing and naweza fenda bado we can cope up with her in this ministry together. Neka ita ng'ethe Steve you that one is doing great too. She's doing well in this industry. Nyimbo zake ziko fine ziko very well created ziko na maneno mzuri then the Goshen Studios they are doing a wonderful thing so nyimbo zao video zao shootings they are very amazing no wede wika collab nake hihi in future ukisha hit no ndiriria muno wika collab with those artists but the umenye Goshen Studio niwe ihurite ruru wa ngetheru rwa kwambata shiro kana gutagotea that one niwe ihurite cia Thutha sasa una feel aje ati your first studio ni yenye imeproduce people upcoming kama wewe watu wa young kama wewe uraigwa atia ndaiwa tugeneire Ngai it is a favor you can say it's a favor because hii studio imerekodia watu tunaweza sema ni profit watu wamekuja vizuri so I'm so happy nikakenera Ngai muno because this is amazing ni Mungu tu everything that is happening around me it's God everything is God we give all credits to God glory and favor back to him yes murori tuthiete wega biu tukirikireria hana no nyende riu mundu wothe ukoretwo part and parcel of this journey no nguhe kanya umere ciugo igire kana ithatu macokerie ngatho kohe wa gucokerie ngatho mundu ana ku discourage yo nake no nguhe kanya nake omwaririe ugo it's you and the cameras so wa mbere ndewe njokerie Ngai ngatho because
yeye ndo amenifikisha hapa. Kukua hapa it's by his grace and I'm so thankful to him. Joke ria ciaria kwa ngatho because they have been there for me through prayers, kunishikilia. They have been there for me. I thank them. Now thank pia my sister Anjerire. I thank God for her because she has always been there for me. Then joke ria after dakweda thesis kurindirathie wega, my fees are iko paid. I thank my daddy. Wherever he is. Yeah, wherever he was. Okay, he took a step ya kunilipia fee and right now I'm studying peacefully. Yeah. Congratulations. Pia nyinyi, I thank you for everything that you've done to me. Yeah, it's amazing. Yeah. Okay, joke digida kuriganirwo muno ni The Goshen Studio. Wamefanya amazing job kwa hii wimbo yangu. Alitikia kunirekodia wimbo yangu bure with no cash, with no anything. And na video nayo, nilijaribu tu venye ningeweza. The amount I raised and alitikia tu venye ilikuwa na akanishutia video yangu successfully. He's a great man. Yeah. Muthie murekodi rwimbo kwa Goshen. Na kwa ugaga ore ohana ni ukurekodera rwimbo ndikana ni akuhura ni kuga hitara tararutira andu free no ni akoretwo akiruta wira mwega. Namba yake ikiri hau screen-ini. Riu ngucia tukurikiria hau no ni nguhe hana atuhe ciugo cia mwisho na turikie na rwimbo. Ciugo cia mwisho ni gucokeria Ngai ngatho muno tondu ni ndathimite na njira nyingi. Akandathima kugerera wini wakwa mathomo and I thank him very much. Tuinire Nahoya Ngai gwetikirika hariwe tondu hariwe Ngai ni hari umithio tondu gitikirika maitho-ini ma andu maginogio ni nie Ngai no mandirike jitikira tu Ngai jitikira tu gikuinira Ngai wakwa jitikira tu Ngai jitikira tu gigutungata Ngai. Next week rwimbo rwako YouTube hare Hanaji official. Thanks for watching this video. Na mukinya kuria Muhias Empire mu subscribe ginya kou. Until the next time, bye bye, we love you so much.